ni mwaka ni 2020 getu Maina Kihumo mucera wa mbere ya mutaye mari Kameme mawathani ngwiraga ni ndiye wa Mwangi ni tondu nake Maina ni awa karibu sana tukabiriria ngoroge kumenyithia umuthe tugukorwo tuna mweshimiwa Anthombe tugukorwo tukiariria maundu matiganite megie mbeu njithi megie atumia na megie medekithia ma BBI megie oteti megie covid uguo ni njui ni tugukorwo tuna ihinda riega muno makiriria gukorwo tukitamburuka na tukihungura maundu-ini macio mothe tukimaithirania na ni tondu tukiri mweno tutikire ingi tawe wi mweno ucio yetegera gukorwo kirania na ithuĩ thie Facebook-ini ya Kameme TV na ni gukorwo ugiturumirira live ko no gukorwo ugikia kiuria giaku mwena ucio iguru rigie maundu maria tugukorwo tukirongoreria muthenya wa umuthi ngunyita ugeni muno makiria haria hothe ungikorwo ugitwamukira ukiri tugikiambiriria nyambe murike gatheti ya People Daily no itana kimurika gatheti iyo nito ni gukorwo ngithie mbere githika ni gukorwo ngitengera hanini reke negere mugeni wakwa kanya gaka iri getho kimenye no tukiri nake nigetha agikugeithia na nigetha kuma hau tukorwo tukiamba kumurika maria mekirirwo orito gatheti na ito karibu sana. Thank you muno Maina. Kejuge njitagwo mheshimiwa Anthombe kuma guko Nairobi ngoragwo ndi mheshimiwa guko DMCA na ngakenera Ngai ni ukorwo ni ndaroka Nairobi athura gutirwo Maina ungetira Nairobi koraga maundu ni mahingicanire kuo ona kuri mbura no turokaga kiroko tene ngakugeithia muno rucini rwa muthi andu a Nairobi othe andu akuria gwitu Teto wa Magana andu ake andu Kaiguri Gacatha othe geithikai muno kiroko kiega. Karibu sana tugukorwo ithuĩ twakena ni gukuona umuthi na ona mundu ndangiwa kwina heona kuja ni uri uroneka wina urugari wega ni kwiyumia ni wale bara ugira tuturagio ni kwiyumia no kwina mathina maingi no turagitindika ni tureyumia Nairobi athura wa kairetu enda mundu ayumia ta wa kahe ona uri wa kairetu so ni mane wa ukiyumia wakiwa kahe akiri na batana wa kahe daga Kenya rimwe ni tuthia tugekirira wa kahe muno wa kairetu muno leo tugakihana ta twariganirwo ni wa kahe na ngwicia ni turikiaririria ndereti yo muno tondu riu wa kairetu akiyumia ta wa kahe nake wigati naka ya kuyumia maita meri thengio muno makiria ucio ni mugeni witu muthenya wa muthi tugo tukirunga megie utongoria megie uteti na megie covid iria muthenya wa umuthi kuratuika kwaya gukorwo kwina mawatho meru maria magukorwo makigathikwo twambiririe na gatheti ya People Daily karatathi ka mbere hau uguo ndirona geke kahuritwo kana undu uria bisheria turona nene muno makiria ni ya kuria ICC na atongoria a Ruto kana aria manyitaga baru munini wa mutongoria wa bururi batoni yake ya hakuhe muno makiria jeshi yake iroiga ati ni yakorwo gikuruhania uhoro wigie kwiyumiria kwa wakiri Paul Gisheru kwinena kuri igoti-ini ria ICC na undu wigie itemi kana hena itemi thirikari ikoretwo igitema kana atongoria nene thiine wa thirikari ni maundu macio nimo mekirirwo karatathi ka mbere iguru rigie atongoria kana aria manyitaga baru munini wa mutongoria wa bururi magikuruhania abithaa nene thirikari-ini na gukorwo makinyita itemi hari kwiyumiria kwa wakiri Paul Gisheru kuri igoti-ini ria ICC na o hau iguru wa gatheti ya People Daily ni haronania andu abata muno makiria aria magukorwo magitongoria kana magukorwo makinyita itemi nene muno makiria gwoka ni kurutithia wira mendekithia maria mendekithitio thiini wa report ya BBI na nigetha ituike ya gukinyanira ni rakiona hwena Wafula Chebukati kuma IBC githie kuria thiini wa referendum hau uguo mwena kidogo ni kuratuika mutongoria wa bururi ahota gukorwo akianirira kana agiukana mawatho mahio muno makiria gwoka ni uhoro wigie kuhitana kana kuhukia COVID-19 na kwaya gukorwo kwina mawatho meru maria magukorwo magikirirwo muthenya wa umuthi na no turakirwo horo wigie githurano kiria kiragithie na mbere kuria America na kiria kirari kia muthenya wa ira gitirathie na mbere ni kiragithirie utari wa kura niguo ragithie na mbere na kuria Joe Biden aratuika ni agitongoretie we na gicunjio kiiga no korwo ni kinini na undu ucio gakioneka maya gukorwo magikuhaniriria muno makiria na oeri miena eri ni koretwo ikibangite nginya na mawakiri niguo gutigirira kungituika riu ni makuhaniriria muno na no nginya watho ukihuthike nigetha gutuithania no muhotani makorwo magibangite na methagathagite oro wega thiini wa gatheti ya The Standard hau iguru ikiririo horo wigie wakiri uri urakorirwo akiyumiria thiini wa nareneana kuria ICC na kuratuika ona gutire mundu arerite uhoro ucio nginya wakiri wake ndaramenyete ati ni akwineana na koretwo githano nake kwa hinda ria miaka 5
no riu ni arakorirwo akineana koguo gutire mundu ukiui ni ki kiratumire akorwo agikinyukia ikinya tari kwenda igoti ria rutire watho wa kumugitira no riu ni aroniria ngani akungire muno na no agukioneka na riu gwiciria nikio arakorirwo agikinengerana haya uhoro wigi referendum na kwahota kugia uhoro wigi referendum koya mwerekero tiganite ni ugi wa maria mekiritwo thiini wa gatheti no ya The Standard na haho guo ODM mutongoria wa ODM Raila Odinga ni akihoretwo mbijao mena William Ruto munini wa mutongoria wa bururi na Raila ni umwe wa aria makoretwo makihurira deve rivoti ino kana mendekithia ma BBI na jirani ne muno makiria guko nakuo atongoria kana aria manyitaga mbaru munini wa mutongoria wa bururi makioneka gukorwo makiarira mitaratara ya gukorwo makiregana na rivoti ya ihaha kana ino ya BBI uhoro wigie githurano kia America ni wikireirwo na jirani ne muno makiria arire maumirira mathiete na mbere na gukorwo makiumira na muhotani no wagukorwo agikimenyeka kahinda gatakire shoho no kurundo ucio uratuika waya gukorwo ukioya kahinda gatari wata uko ukioya kahinda kaiganona na ndigakiari ndekire wiki reke nake mugani witu akorwo agikiugoro kaundo ne twakorwo tukimurika gatheti ya haya People Daily na twakorwo tukimurika The Standard maundu maria mekirirwo rito ni uhoro wigie wakiri urake yumiririe Paul Gisheru uhoro wigie mawatho maria mahota gukorwo makirekereria tondu we wina thiba ithe take twambe tubari uhoro wigie COVID hani ni nduria igira mwiroreri ni ati tithero murimu wa COVID ni mucoku no cokete na njira iguru muno na ti matuhuhu to ni ndaigua andu makiaria na kuma kaugua ni matuhuhu ni siasa ti matuhuhu ni uhoro wa ma tondu ona thibitari iria ciri thiini wa Nairobi akoni thibitari ta Bagathi akoni thibitari ta Mama Lucy ona tutakurora thibitari cingi nene ni urona iri na ikiro kia iguru gukira kahinda kau karahitukite wa murimu uyu wa COVID na ningira andu o haria mari ndugetikire kwariria mundu aiko mundu ucio ndari na mask kana karia twitaga karembeko aiko ni wendete family yaku abe wigitire we na family yaku ndugetikire kwariria mundu uri ungi utari na mask andu makihaganaga na no njuge thirikari ya Kenya nigeretie muno ungirora uria igeretie gukorwo ki prevent ku spread kwa virus ino no tuge nigeretie ona korwo andu ithui especially wana siasa tutirahota gukorwo tu kigitira andu na njuge undu umwe angikorwo ithui kana atongoria kana o mundu o haria ari no ahote kwigitira we mwene no tukorwo tukiuraga kana tukinina virus ino na ndirehoka munene wa bururi umuthi ni akwa kiariririo ndu ucio ndigwiciria ni akuhinga bururi tondu haria turi economy ni njuru no ndireciria ni kwahota gukona curfew maybe no icoke themwe tondu ndaigua andu makiuga ta andu ni macokeire dashi muno na tucoina no kimenya andu makinyua maukina no guthungutha gutie na social distance na andu maiko makihota gukorwo murimo gakorwo githie kiwango kia iguru muno ndikiuka ni gukona uhoro wa kuhinga borders no reke twetere tuigore munene wa bururi agutwira thegio oiga ndiri mwari mweno na gutwika kure marakiugire matiemetiga no ni wega otogu hakiwa ndiri mwari na ringi mundu ni athiaga agagite meciria make ugakora ni wikire maundu ringi utangira agikire in fact ni na uregiuga ni ati andu makorwo na guthomithio muno tondu tugukinya handu tuko tugika kiria twitaga home based care ukona tulikoragwo ringi akoni tarwaru ucio tugathomithia andu aria twitaga CHVs kana community health workers mako magithomithio uhoro wa kurigita andu aria marikoragwo mena symptoms cia murimu wa COVID ni getha onako ni micini makahota gutekerwo care to kinya mundu athie thibitari na aria
arwaru muno ugakorwo na andu marahota kumenya makona skills cia kumenya uria mangihota kurigita arwaru tacio a covid. Thank you. Gatheti ya Daily Nation maundu macio nimo ikireire na njira nene muno makiria na ikireire horo wigie umuthi mutongoria wa bururi ni arigireirwo ni aratanyo gukorwo akiariria bururi na maundu maria marongoreirio na maria mamurikitwo muno magukorwo ringi makihutio ni horo wigie kurugamio kwa micemanio ya kiuteti ni muteti ni gukorwo agitumenyithia undu ucio ukuhutia ateti na njira hana atia uhoro wigie otoguga kuhingwo kwa irafu na uhoro wigie uhoro wa kafio gukorwo ringi ukiregerio kana ukiongererwo mathaa oho ringi ni kuratanywo ati mikawa yahota gukorwo ikiheo watho mweru wa kwaga gukorwo magithie na mbere na gukiendia njohi otoguo twakirwo ndikire mwarimu na ugo ucimacio ni maundu mamwe maria mekirirwo na njira nene gwitwika uhoro wigie uteti niguo ucangire hanene muno makiria hari kuongerereka kwa maundu megie murimu uyu wa covid na hau uguo mamwe ya otoguo ndakorwo ngiuga hau uguo ngicuthiria hau kienda ni hekiritwo na bemwe maundu maria marakuruhanio na kuongerereka kwa murimu uyu wa covid ni uhoro wigie campaign iria irathie na mbere micemania ya kiuteti irathie na mbere na andu matirakorwo magithingata mawatho oro na hanini kuongerereka kwa murimu uyu thiini wa mathukuru thukuru iria ingi kana irathi iria ingi kuratuika cia gukorwo ikiaga kuhingurwo na ihenya ciahotha kwa kuhingura na ihenya kumana na guthie na mbere kwa murimu uyu no iria ciekuo kuragituika itigukihutia aria mahingurite grade 4 class 8 na form 4 acio maratuika maya gukorwo magithie na mbere o ta mutugo uhoro wigie ukui ni ungi wa maria maratanyo gukorwo makihutio ro hanini onokorwo kuido gukorwo ringi ukirigiririo ni kuratuika kwa gukorwo gukigia na makinya kana matua mahiu maria magukorwo magikirwo uhoro wigie kavio ni twari uhoro wigie mikawa ni twaria koguo uhoro wigie uteti ni umwe wa maria marakuruhanio na njira nene hari gutherema kwa murimu wa covid na thukuru itironeka gukorwo ciina thina munene na gutuika kuri andu marakiendekithia ciana iria cie mathukuru nacio ikorwo ringi ikihinga kwa ihinda Kenjuke kuma riria covid ya gwatukiria andu ni mahingurirwo ni tukoretwo tukiona wana siasa ono ithu turi oho onako ni aria mari mwena wa opposition akonita timu ya munini wa bururi akonita munene wa bururi mwenyewe tukoretwo tukiona andu magithie mishamanio ya muingi mishamanio ina andu aingi na no njuge uhoro wa mani ati mishamanio tayo no ikorwo igi contribute hari ku spread kwa virus iyo kuko ni no njuge togu andu marakiuga tayo ni turonire Twitter irandikitwo ni munini wa bururi muthenya wa irakiuga ndakuhota gukorwo agithia na mbere na mishamanio yake ria arabangite kuria Machakos ni ndu kafu ni thiete na mbere muno na no kinya andu magie na uigiririki o mundu kiumbe wa kwigitira na pia riu wana siasa mako magetiga mishamanio meige onako ni campaign icio cia BBI nyeno njuge cia beci ya beci rugamio twambe turore bururi uri ohana totikwega ona tugithia na mbere na kungania signatures ni hau ha signature kana icio ironganio na guko chini chini ni kwa sababu ha signature ni hakwa ha BBI ni ndimithomete muno maita meri matatu uguo ni ndimithomete na ngamielewa na ngauga hakwa mwene ndigi support document iyo mendekithia mau uguo mahana kuguo ni turahoya kono tuheo kahinda Wanjiku athome tondu na Wanjiku by the way ona ndari na copy no Wanjiku athome Wanjiku understand BBI na heane recommendations no ndungitwira ati tha ici ati no ni final document wacoka haria Naivasha ni ndonire andu makiheana timelines kana makiheana uria mawira makurutwo kana muthenya uria signature ikuoyo ngauga atiriri ucio ni wira wa ABC reke tutigire IBC tondu ni wira wayo kikatiba iruta wira wayo hai tume kuri recommendation iria ni mwene atugo tugigira thina wa recommendation icio twambe turikanie na gatheti na nigetha tuingire BBI na nigetha tukorwo tukimenya macio mari aringi utakiganire namo ona ringi gaka kanya urakienda kaheano uri wenda kaheano na njire hana atia aya ngihiuke gatheti ni Star ICC uhoro wigie gukorwo ikiga wakiri uria ugukorwo agitongoria ucira thutha wa wakiri uri urakorirwo agikinengerana muthenya wa iyo indi muthenya wa iyo ugwitwo Paul Gicero uhoro ucio ni wikirirwo rito thini wa gatheti ya Star uhoro wigie mutongoria wa bururi gukorwo agitanyo gukorwo akiariria bururi muthenya wa umuthi uhoro wigie munini wa mutongoria wa bururi gukorwo ate kuguthie na mbere
na micemanio yake ya gwikira hinya andu aria akoretwo akiuga ni hustler naguo ni ukoretwo ni ndrona wikirirwo rito muno makiria na kwanza rerwo wheelbarrows the Piruto calls of hustler abiria ni manifesto kaniki ni tugukorwo tugikimurika maundu macio tondu riu ndimenya kire gitumaga ambiririo na wheelbarrow hingo ciothe no wheelbarrow okay uhoro wigie micemanio gukorwo gikanjwo uhoro wigie BBI tondu macio ma the star no tomo magikirirwo rito macio twakorwo tugikihutia no uhoro wigie ruto gukorwo andu aruto makiuga ati kuri na andu anene thirikari-ini maratwarire wakiri kuria giceru kuria ICC maundu macio ni turahitia ni kumaigirio teti kana ona ni urona tari guo kuri ni ndrona uhoro ucio uteti ni uigereire muno tondu ungiyuria kiuria Maina ni ati kuma hindi iria githurano giathirire uhoro ucio tutiitwa uigua no hindi no turanjia kuona uhoro wa siasa cia 2022 nirio warikia kuona maundu ma ICC magitwika ma kurugurio magitwika ma riu gutwika riu maundu mau ni matwika ma kwariririo no kaida kau karari ho mbere tutiramaiguite koguo ni hakwa no njuge ni uteti urareho thiini wa maundu macio na ndirona undu ucio wagirire ona hanini ndona ni wega mundu endie manifesto yake ako wana siasa ni I mean wajikwa mwitikira ni sawa aya thank you muno makiria na ihenya ngoroge hutia karatathi gakana ka people daily na iraigo horo wigie mwerekero ria ugukorwo ukioyo wege mainie riu na gutwarithia na mbere campaign ya kuhurira ndeve BBI na honge iria cigukorwo cigikirirwo muno makiria hari gutwarithia na mbere mutaratara uyu riri uhoro wigie ungania wa signatures urakorirwo gitwika o wambiriirie iyo tariki 2 na ugakorwo kinekereria mweri wa December nti mweri uyu tukierekeire atariki oro 2 na nigetha kuma hau makorwo magikinyukia ikinya riu ringi ria gukorwo magigethie kunengerera kamiti ya IBC thairi cio na nigetha ikorwo ikionekana kana ciena uma makiria uguo bunge ni imwe ya iria ciekireirwo gukorwo ikinyita itemi nene hari gutwarithia na mbere mutaratara uyu ondo mwe na kamiti ya IBC ni tondu ni gukorwo ina kanya kanene muno makiria hari ku verify kana gukorwo ikiuga thairi cio kana ni gukorwo ikinyanire thairi milioni 1 ondo mwe na county assemblies ni gukorwo ikinyita itemi nene muno makiria ni tondu no nginya mahitukie na woige gwiciane kuma county 24 ni tugukorwo tugitaririo makiria na nigetha makihitukia undu ucio korwo gigithie na mbere na tukorwo tugithie ginya kuria referendum karatathi ga gatano gagekirwo horo wigie andu aria manyitaga baru munini wa mutongoria wa bururi riu ni kwiciria marecurania kana mahurane na BBI kana ni atia megwika thutha wa mendekithia ma munini wa mutongoria wa bururi gukorwo makionekana ta marageirwo kiene thutha wa gutwika gutire miario gukorwo gigithie na mbere uguo kuragitwika hau uguo andu a Ruto batoni yake kana jeshi yake ni onanetie kwa gukiganira na ni irarira gitama iracokire kwarira gitama nigetha makorwo makimenya mwerekero uria megukioya we ndioi kana nirona tongethaniri icio gukorwo giteithia kana woni waku ni uriku na uguo kuratwikire gutire mendekithia mangi magukorwo magithie na mbere hau niho hari na thina Maina tondu ndungiuga hatire mayandikithia mangi ta riu ri kuri recommendation twaheanire turi mbeu njithe kuria KICC twicoka tukiheana recommendation ingi kuria mukao gwitagwo laiko no twathoma BBI turaona mandikithia mau matire ho ni mendekithia mariko ma riu tukiambe tukiario horo wa ta riu turi ta mbeu njithi ni twaugite tutirenda help ikorwo iri runi twahoete ikorwo iri grant tukauga uhoro wa mathire mbeu njithi na mathire maingi muno ma KRA CRB maihurite ku twahoete ko thirikari no korwo igituohera mathire maya ta riu ngirora thirikari niyo heirie andu aingi muno ta riu arimi akahwa moheirwo mathire maita matatu arimi igwa kuria Mumias moheirwo mathire maita ta meri tukoria ati turi mbeu njithi kai tumathire twitu mutangituohera twambiririe undu mweru riu ria riri
ihoya rimwe twahoete steering committee ya BBI oho ni twahoete ati steering committee kana task force ikorwo na mundu umwe beũ njithi no ngirora timu iria yari hau committee hatiari mundu ono umwe wari youth ni twacokete tukahoya kono tuheo ministry imwe itu ya youth ikorwo ri ministry yenyewe tondu ngirora ministry ya youth hindi ciothe ikoragwo ikihikithanio na ingi ukona ko ni to muthi ni ahikithanio na agenda ta riu ri na ACT no ni twahoete BBI tukauga no twende tukona ministry itu ministry imwe yenyewe no twacokete tukauga tutirenda youth commission tondu no ngirora tari commission iria tuli nayo example ni GEC ino ya women ukona ndirahota gukorwo ikiaririria wega maundu megie atumia koguo mandikithia maria twandikithitie tuli andu beũ njithi tugite no twende nyamu ino itagwo National Youth Council NYC ituike ya kuheo besha ithurano to the grassroots level ituike ya ku represent beũ njithi koguo ni no njuge mandikithia maria mari hau hari BBI mamwe ni magirwo kwariririo hena kaundu kangi ndironire makiuga uhoro wa police council ati niguo ikoragwo na council ya thigari iria rikoragwo ikirugamirirwo ni CS ni nditambe unjithi ingiuga ni kulak independence police service ni kwaga wiyathi na ucio ni undu umwe utari mwega tondu tungirora tari andu aria maumiaga muno ni beũ njithi kugurwo ni thigari maundu ta mau uguo kwa ngauga tungikona kindu kiu tureta police council ni gutuma twage independence na no ririkane Maina CS kuringana na BBI alikaragwo ari MP koguo ni ndirageria ku imagine MP ta kegiuge example mulata wakwa Bobo Owino ka mulata wakwa Sudi kana mundu ta Sibarati niwe CS na niwe rogamirire gicunji giki kia police council ndikuona handu hau tahagirire gacunji kau ni ndirona takari na nirona hena gatithio na gatithio tukauga ko ni ta murimi munini uhoro wa agriculture na ni tuwe bururi uyu witu utegemeaga percentage iria nene na andu aria mararima akoni arimia kahua arimia macani arimia kila kindu nio tukoragwo tugitegemea no kona BBI ndiaririirie uhoro ucio na ni twaheanite woni ungi ati 5% ya national revenue igukorwo githie kuri arimi na ukona uhoro ucio haha ndwaririirio no instead waririirio uhoro wa wana siasa muno turauga BBI no muno ndirona kiaririria mwana siasa kuko no twende BBI ikorwo kiaririria maundu megie Wanjiko na recommendation iria ciaheanitwo ni andu tuikare metha-ini turore maundu maria magikenia Wanjiko twambe tucokero thutha hethi maundu megie help toguo akorwo kiuga maendekithia maria mariho maroiga andu maheo ihinda ria miaka 5 korwo ndirahitia na oho mundu ucio ndakanetio besha ici angikorwo ndagakorwo onete wira rigi gutigukina ta murakienda muno horo wigio ukanjirwo mathire no mutaratara uri uraigwa haha ni ati no nginya utigirirwo we wina wira nigetha ukorwo ukiriha thiri ucio nigetha na thirikari ithie na mbere na mihango yayo reke ngwira Maina undu umwe youth kana beũ njithi tha ici thina uria uri naguo ona tikuremwo ni help thina uria beũ njithi mari naguo ni kwaga mawira na kwaga kinya ona ciringi iyo ya kuyandika ni ndiramakire muno guko Nairobi last week youth kana beũ njithi thikũ ici maraheo kinya irio cianda kwina feeding program ya beũ njithi matirahota kinya kwihe irio tondu matiri na mawira ngauga atiriri thaici undu uria twagiriire gwika kana uria thirikari yagiriire gwika ri ni kuheana ona riu kuri na wira urari mwega muno wa vijana mtaani wira tocio kono mongererwo tubesha tunini iguru makoni andu marahota kinya kuhe irio tondu help like ngikwire ona miaka na maheo ne 5 no njuge ona no kwae mawira mau ona tutire sure ati thutha wa miaka ewe na ni magakorwo makikorwo makiyandikwo ni thirikari tondu Maina kuma 1992 nirio andu matigire kwandikwo na no njuge andu ni matige gwiciria kana mumo ni tige gwiciria kana ukona mwihoko muingi muno wa mawira ma twitaga white collar job ni mako makinyitirirwo uhoro wigie kwiyandika ako ni maroni maya maloya ni matige gwikirwo mikwazo mingi muno aga security ako tali uni ku register ako ni horo wa kambuni
mundu mwithi etagio 10,500 cia ku register nyamu ino twitaga limited company riu ngitie mundu mwithi 10,500 ndagiona mbeca icio. Tugicoka hegi mendekithio maria makiri haha nigetha ringi wekirwo rino kuria nawe gatuthatha urira makiria uhoro wigie ni kwendekithitio gukorwo kwina tax holiday uhoro wigie andu gukorwo mambiriria biashara makorwo makio kuma hinda ria miaka 7 andu matagukorwo magitindikiririo ati gukorwo makiriha igoti uhoro ucio naguo urawona ati andu kuona tari gacira gagioka nigetha mbeu njithi matigatinde makirwa mawira ma mawabici no makorwo ringi makiambiriria biashara matekuhinyiririo no uhoro wigie magoti. Maina tax holiday ya miaka 7 ndirona tari undu moru ni undu mwega no ni wenu wakwa ni ati ndirona undu ucio uri practical tondu tari ungirora crisis iri iri Kenya ndungiuga ati kiwango kiu giothe kia mbeu njithi kwaria ma na ni hindi turahoya maroni mabũrũri mangi unjiri ati miaka 7 population hiyo ya youth no yajie biashara itakuriha igoti adi kuona ta undu ucio ngihotekaka no reke twihoke tondu ti undu moru koguo ngikirwo no ukorwo ukinyita itemi hari kuhonia mathina ma mbeu njithi hanini muno tondu ndakwira Maina thina wa mumo uri urikuo ni ati ona ciringi iyo ya kwanjia biashara ndari taruo ingikwira Maina thaa ici atiriri anjia biashara umuthi na ndukuriha igoti ukwanjia naki ndari na nikio ndauga atiriri undu uria munene muno ni thirikari ukorwo kiheana tumawira ona ko ni tumawira tunini ta tu ndaheana example thirikari ako kuri undu wikite ni uhoro ucio wa vijana mtaani no uhoro ucio ni mwega muno kono tuhote kuongerera gikundi kiu gituike gikundi kiingi na tuongere mbeca icio ona ko ni 1,000 muthenya tondu thaici marihagwo 500 na 500 mau ni wonaga ni mahota kwihe irio kono tumahe tumawira ta tu na mbeca ta icio ngona ta mangiteithia muno hai na program ya njega muno NYS na ni akoragwo igiteithia youth aige muno muno koguo uria ingiuga BBI ndiraheana instant tondu haria turi ni handu ha emergency ni ta mundu andu ayo ndi marathie emergency unit kana andu yani marenda urigitiri wa naihenya matirenda policy matirenda uhoro wa policy ni njega yes no thaa ici as we speak mundu uri uratwarira BBI no ona ndari na irio cianda na ndangiguthikiriria na gutie kindu kiuru Maina ta mundu muhutu na ndungithie kuhunjiria mundu muhutu ugo ni ngiuga twambe turore mathina maria mari namo immediately ni wagi wa mawira na uhoro ucio wa kuremwo ni kwiyandika tondu na kwiyandika wika matire na mbeca icio cia kwiyandika tugitemera hau wakorwo ukiaria uhoro wigie uria thirikari yagirwo gukorwo igika na ni ndetekani na gutire na mawira andu aingi matire na mawira angi ni marahutirio ni covid na no akiuga thirikari ni yukite na mutaratara uyu wa kazi mitaani gwiciria undu cio twamba tuiguithania wauga ni undu mwega muno makiria no riu ri ni urona ta kuri undu kungigikwo tururumukio horo uyu ona ihenya gire to nginya tukiambiriria handu nigetha turikinya riu hambe unjithi othe gukorwo mari na biashara kururumukia tondu riu turuga thira ni mawira no ni turona hena kiambiriria kinini gikionekete ni ndauga atiriri ta riu reverendum iyo murauga horo wayo ri uira wa Maina igutumira mbeca nyingi muno na andu aria turahuthirira mbeca ri Wanjikuyu ona irio cianda ndari ndungithie kuithia mundu ciginica urarire ni ndakwa example na no nyende tuthie nawe haha ngara kuria hindi thiku ici maraheana irio ayuthi acio mauma kuhaso muthenya mugima wa tinda tauni ukihaso kahaso thaa 7 cia kinya ugathie hari okara raini ya irio cianda ni horo ucio ndiraigwa unyihinyiriirie muno aiko no turemwo turi ta thirikari guko ni turagakinya kuhota kuhe andu aitu irio cianda ngono ndu ucio uhinyiriirie muno no tari undu wagiriirio na hanini koguo ni ngiuga kono mahote kuheo mawira immediately na ti mawira ati mau ma white collar ona ko ni mau makazi mtaani reke tuhe youth kiwango kire iguru na tumongere mbeca na ko ni 700 per day hari kaundu ga gwakorwo kihutie horo wigie ngirigaca na kuringana na mendekithia maria me haha ni handikithitio horo wigie undu wa mbere ni uhoro wigie county gukorwo ikiheo kigina kinene o undu umwe na MCA gukorwo ari na kigina giake atirariria guturiria maru governor nigetha akorwo akiheo mbeca na wetuika undu ucio ri okorwo county ni kuheo mbeca nyingi ni kuga ni kuhota gukorwo igikirira ringi maundu maria makomekirire ta morimi thiini wa counties kana ndukora mutarata ucio to gukorwo giteithia na MCA gukorwo mena kigina no makorwo makiambia project thiini wa ward level reke tuge WDF kana ward development
fund igikorwo irihetwo wards nigo ko egiteithia na niguo ndauga mendikithia ma BBI ti mothe mari na igesha kuri mandikithia mari ho mega muno akonita ukuri ucio wa county gukorwo ward ni rikoragwo na mbeca ciayo ninge ngona tari wako kuri thina umwe ukoragwo county ni ukorwo executive na assembly ni mararuta wira hamwe nona ugakorwo ni kuraga independency area ya assembly ukona ko ni MCA no kinya aturirie governor maru nigetha gwake kurutike wira ati no kinya uine na rwimbo rwa governor nigetha gwaku gwako bridge no kinya kafara kare gaku urenda gako ndungihura governor uriugaga governor tosha no ri with WDF kana kigina kiria o mundu ari hegwa ri MCA ta CDF ni ri koragwo ni ri tumaga mundu agena independence ati ni ukwira governor haha ti hega haha ndugatwire tondu niramenya CDF kana WDF yaku no ikaingira ward yaku na andu wanjiku wagwa kwagie na maendeleo kugo ni ngiona ri yandikithia ri uria ni riega muno no twende ko no ritwike ria kuongererwo from 5% to 10% no kwagirire muno na kigena giki ni uratake gukorwo yiteithiriria uhoro wigie maybe kunina wagi wa mawira uhoro wigie kwambiriria centers thiine wa ward level niguo gutigirira mbeũ njĩthĩ makorwo magitwika empowered. Reke njuge atiriri no njuge no giteithiririe no gitiguteithiririe uguo muno tondu wakonita mawira maria turona mauma development magoko mawodire nita mawaki ma farafara ona ko ni guteithiririe gacunje kanini muno gatari gacunje kanene na nikio ndauga uhoro wa mbeũ njĩthĩ no kinya tuikare thi ringi twicirie ni atia tugwika tondu ndakwira uyu ni ta murwaru uratwarwo haria emergency ari already in the ambulance mbeũ njĩthĩ tha ici mari ambulance king'ora-ini kirathi uguo na andu acio tha ici kumera ati uhoro wa policy ona matingiguthikiriria twageirwo gwiciria undu uria instant like immediate response ya andu aya tondu ndakwira tha ici ti kwega niko rumo na Maina tugitiriha uhoro wigie mbeũ njĩthĩ na maundu macio meho nigetha tuigire uhoro wigie atumia ringi mwiruri no akorwo akiuga atiriri nima uguo kurerwo ri maundu macio nima mbeũ njĩthĩ matire na wira no mundu akoria atiriri okay Mheshimiwa Anley ni ta maundu mariku maya instant tungikorwo tukiri na mutungiambiriria kana mendekithie ni ta mariku hi magikorwo makiriho nigetha twambiririe o toguo rakiuga oro rimwe takwira ta loan uhoro cio wa loan gobos andu mehererio wakonita loan ukona mumo ni uthumbukaga muno process ya mumo kuona wira ni process ikoragwo iri iguru muno maundu maria mangi uhoro ri ngiuga ni uhoro cio wa tender kana procurement hari bill jega muno yarehetwo ya Agpol ya yugaga 30% ya mawira ma county kana ma thirikari icoke kuheo mumo no uria turona Maina witu ni ati mumo kana youth aria aitonga no marona mawira mau ukona mumo ati mundu athire kuruta KEMSA ni youth yes no ona wira wa bilioni ta 5 ukarigwa atiriri kai kundu guko kurathi atia niko no njurio procurement nyamo ya 30% yageirwo kurorwo na kiwango kiri iguru muno tukarora yes andu othe ni marona mawira kana no andu anini marona mawira andu aria a kiwango kia iguru muno koguo corruption igakorwo ta igiritio thini corruption ni yo tumite muno mundu mwithi akorwo akiumia muno tondu akoni county Kinya counties itirarora no andu aria mari hakuhi na executive kana hakuhi na governor kana hakuhi na itanga acio no marakorwo makigia na mawira mau koguo ni no njuria akoni tumathire tu tuli ho cia bis maundu mau matuike makwehererio mumo nako ni maundu maria makuona loan blocks icio nyingi tondu ndungitia muyuthi security ile muyuthi akoragwo nayo no thimu aiko thire na ni arenda karoni ndari na kindu kingi uramwitie security aruteko to ndari mugunda ndari ngari ndari ona irio cia ndari nwangaga thimu karia kanini ga ugicommunicate na rigatikire na mbeca icio nyingi uhoro wigie kweherio gwa ite cia nomination thiine wa report ya BBI woni waku ni uriko ni urona tare igutha kuri atumia uhoro wigie tondu tia mahinda maingi uhoro wigie atumia gukorwo makieherio women rep ikieherio igatwarwo thiine wa senate tuthire mundurume na mundu wanja ni ndu ria ngiuga ni ati gitikio kia women rep ni gitikiragirire muno tondu ni tuonete kwaria ma ni tuonete ma women rep magikorwo na programs tondu wa
gaveria marakoragwo nayo kana kiti nituonaga muno magiteithiriria kuria mashinani tukona kinya ni uhoro wa kurora iretu uhoro wa kurehe pads uhoro wa kurehe matangi mashukuru kejuge kigina kiria kirariho kia women rep turi tawajiko ni turonaga ni kirateithagiriria na riu kuri undu umwe Maina hari meandikithia mau ma BBI nyonete makiuga atumia makoma githie Senate na riu Senate ino nayo ri ni marutite mawira mamwe ma Senate wira umwe turauga urarutirwo nicio wa oversight na ni hodrona hena thina tondu aiko county ni ongererwo mbeca ri twi wira umwe wa Senate ni gukoma gika kindu kiria twitaga oversight ka kurora utumiri wa mbeca na riu agiko wira ucio ni ureheririo Senate ndi ukona wira muingi ku nikuo urauga utware atumia ngoria atiriri Maina katumia ario magiirwo guthie kuria gutakoragwo na mawira katumia ari flower girls kari magiirwo gukota tumahua tuonagwo guo na tutigako kundu kuria kuri na uigiririki kana ukorwo wa kuruta kundu kuria wajiko ararutirwo wira ngona hau hena igesha na ngauga ni kono kuhoteke reke giti kia women rep gikare kire kia women rep tondu ni turonaga maundu maingi marekaga taruo na nituonaga kugikona cases kana kundu kurahinyiririo atumia ni meyumagiria muno ona othe makonia ODM na Jubilee mekeyumiria hamwe othe makauga undu uyu tutirawenda meko gutirikoragwo na mundu rirutaga kana mugambo wa atumia ni ukwagana ni hagukona igesha ndukona ta muraheo kanya kega ka uiganania thiini wa Senate atumia tukirikiria na kuria tumia makoretwo bakiuga atiriri ndiki kiratuma atumia wenzetu matinde magikirirwo muno kayona matangigira kiharo nigetha mahuranire iti ici tutigotira tugigirwo wira ningi uhoro wigie ona iti iria cirongerwo 70 no nginya mundu akorwo ni ahuranire giti ko ndarinengeranagie ndarinegwo ro uguo reke njuge ni undu mwega gukorwo andu ni marirugamaga no ndingiuga tigiti kia nomination ona kio ni kiuru tondu tugaga ni kiheaga mundu platform ya gukorwo akimenya uhoro wa utongoria na no nguhe example tari turi na MP aingi muno manominatirwo na riu thaici ni andu athure ni andu ta Martha Wangari andu ta Catherine kuma kuri Laikipia ari nominated MCA thaici ni women rep mundu ta andu aingi andu ta Shebesh ari nominated agitwika elected thaici ni CAS ukona iticio cia guthukio nikoragwo ikihe andu kanya ga gukorwo makimenya uhoro wa utongoria na mathie kurugama magatwika gucagurwo ni andu koguo ndingiuga ni gitikiuru kana ni undu muru kuhe andu chance ya gukoma githoma na kumenya uhoro wa kurugamirira andu utugite uhoro witwika ati andu aria makoretwo makihe ite ici ni uria maimwiranitie ngoro na itanga koguo na kuo tikoragwo kwina process njego toguo tukugite uhoro wa mbeu njithi acha kejuke ona honi hakoragwo na andu marutire andu kiama muno ta ungo example hari mutumia ucio ndakwira witagwo Martha Wangari wa kuria gigiri atongoragia gikundi tene gietagwo Warembo na Kibaki na hau kiama gikiona muiritu ucio ni aruta wira na akio wira twita atongoragia gikundi gietagwo Warembo na Uhuru nini ndari national mobilizer angiheo giti kia nomination koguo reke njuge ona tumia aria makoretwo makirutira kiama wira ni tuonaga kiama gikimarora na ritho ria thana magatwika kuheo wira na mwishoe magatwika kurugama na makaheo itini wajiko tugitiriha kuringana nawe koguo rivoti ino ndorete mbego njithi na ndorete atumia uria kwagiriire tukiugaga uhoro reke njuge atiriri undu uria ndirauga ni ati meandikithia ma BBI hari na maundu mamwe mega muno na kuri maundu mamwe magirirwo kurorwo koguo undu uria turahoya ni ati reke gukorwo na giikaro reke andu tutige kwirwo ati nyamu ino ni yo final reke ituthikiririe wajiko ako ni horo ucio wa agriculture reke tutwike wa guthikiriria ako ni uhoro ucio wa mumo reke recommendation icio ciekirwo reke tutige gwiciria uhoro wa iti cia prime minister president deputy president tondu na ithu turaugire twita mumo ri giti kiu hari iti icio ithano na ithu ni turenda kimwe tondu na ni ithu aingi ni matwe giti kimwe turi mumo uhoro ucio twike wa guthie na mbere wega yes thank you muno makiria ni mawoni ma mugeni witu rucinde rwa umuthi Mheshimiwa Ann Thumbi ni MCA guku muci wa Nairobi ni twakorwo tukimurika maundu matiganite maria we ataiganeire namo ucio woni wake ri we na woni waku ni uriku na tondu riu gukitwikaga runagira haria ruhuthiire yamenya ni mwena uriku rwahuthira no reke twambe twikirie rohanini ni tukorwo tukimurika nginya mawoni maku tugicokereria mwaro uyu ukorwo kioyo ni nyararie gwitwo Wangeci wa Kariuki
okuo ringi chivi thoko-ini ya Haulu kuria tukoretwo tukimwenderia nduthi na chiringi kibao peke yake, nduthi muhiriga wa TVS. Ona expert wa nduthi ni akinya.